aini aitu aria mari haha aria matari haha ni undu wanyitaneri munene muno uria muonanagia mahinda maria barata ici cioka wirore rutagwo ni Regina Mere wa Geci Jordan Ben Githae mutungatiri Sir James wa go coordinate hindi ria kwagia barata ici na wiro uyu coke tukoyona moko maritu muno ni Karago wira murito wa kunyitithania haha na haha te maundu ta mana matano muthenya omwe mamenya maro ni wira murito muno igicokia ngatho umuthi okuona kinya twina wa igithaka wa Jenia na keito ria mararahuka na marahukire miaka mingi tari mithiru ona itonga cia bururi uyu ira ihuraga biashara ayo rona haha thuri mamwariria andu mendete wira uria turutaga thini wa industry ningi ambiri na gucokia ngatho njoke ndimwirera oreri itu ati haha turugamite njeno tija ya gikeno neja twanoka tukurira haha twarehe umwe witu Ndiki Munyonyi twanakoroho ndu wa John Demediu twanakoroho ndu wa Mugeci twanakoroho ndu wa Murugamu wa Kimani wa Rwa Magegania wa Une Jimmy na andu aingi muno awira uyu witu ni tukuigwa ngoro citu iri tuhirwo muno twija ino tondu tija yana tuma tuke haha gukena ndakinya haha moshari-ini hindi mwiri wa Ndiki Munyonyi ukuregistagwo muritu uri reception atwirwo na tutarira maratathi bamwe ni ekuya mwiri ucio ati tondu tutiri kumonjuru ithu ati mirere yothe itu turi haha guku gutire kuigwika thigithigi ndeyuria yekai tukite moshari kinya tukatuika customers ati kinya ni tura consider ona tutari na pepa waki njega ndahoya Ngai atuigwire tha nari mwaka uyu nonge Karago twage gukorwo tu customers ya mwena uyu na ri tugena kaburiki hanini tukorwo tu grant kundu kungi na no Ngai ungituigwira tha na inyue andu wendi mwega na aria mutuhoyagira gitirifuta giki mamu wa Ngaro ya Junior King of Kibosho emoshari na riu na tutaninite thiku igiri tukibanga maundu ni twagia na Ndiki Munyonyi gukorwo guku ni murigo ngumuhoya tondu ndiramuhoire hindi iyo ingi mutikanoge kunyitanira na ithui na mutikanoge gu support aini aya mathaga maya maitu maruriri na mutikanoge ni gu celebrate kindu kiana tuika kiega hari we muthenya omwe ni hinda iritu nginya hari nie gokorwo ndira ngiuma ICU ngathi moshari it's a terrible moment no andu andi ngihota kumarekia kana guikara haraihu nao oro nao ni njui ni manyendete muno Karago heiro horo uyu kindu tha 8 kumite thibitari twina governor witu Kiarie Badirisha governor wa Nyandarua na rira njugire horo cio ndamaka muno tondu mundu gutu Ndiki Munyonyi ni ndamumenyire miaka ya 80s mid 80s ndi mwana munini kana kimwana o kinini no kumumenya we mwene tu na ndire nake mwaka wa 93 twina Queen Jane na thutha ucio Eva Maina chairman witu we haha my senior na muthuri ucio ari muthuri mwega na muthuri tari ngayukano na tuturite ugo muthuri muhorereri na ndia tukuririkana uturo wa River Road mundu wothe wagereire kunia kumenya Ndiki Munyonyi ari ona thutha urira Ngai anamuheire horo wa kuhitia mukuru na rubaro wa Firirida rura rutari handu rutainagwo handu hethe hena uthoni kana hena gucubia mwana kana ithemba uguo twatigirwo kindu turiririkanaga Ndiki Munyonyi nakio nie gwenda kuhikinyia pole ciakwa na macaka makwa kuri family na mutumia wake na andu itura na kuria Karago wa itura riu inye pole ciakwa kuri othe na kanitha wao o ndo mona andu a industry no ya ti aini na tungio na ahuri a gita na ari othe meka mithako ya ngerekano na ma MC o ndo mona amemerekia ati amukirai pole ciakwa no ndo agutigwo no ningi twitikire yaciara mahatha yo ngithagia meri tunyitanirie maundu maya tutigirire ni marikire na turekaia kienda niko muririkania tuna memorial ya mamu wa Ngaro ya Junior muthenya wa Tuesday hari Thika Road mukawaini wa Blue Spring kuma mathaa 11 niko muhoya mukiyumirira njira nene tuke turirikane kana tunyitirire family yo turi hamwe tugi celebrate turo wa mamu wa Ngaro ya ondo mona kuhena indo citu nigetha kugacirithia mathiko magitio hari muciari ucio riu ningi ni gwitikia Eva Maina chairman wa Tamko na itongoria aini Ben Githae Regina na Sir James Reverend na ciangi othe aria muri na mugambo wa utongoria in music industry na ati ni mukuingirira thiini gutigirira ati onake Ndiki Munyonyi ni aheo mathiko magaciru muno ngatho muno kuri Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta ni hau ana karanyitiriire muthuri uyu ohoro ni wigie ndwari yake matiko-ini ma mathutha akorwo murwaru ona ningi Karago na Eva Maina andu acio atatu ni akuririkanwo muno ndwari-ini ino ni makoretwo mamunyitite muno nginya ndagika ino ya muthia turi haha na Eva na Karago ni matigirira ati rugendo ru ni rwarika wega kana muthuri ucio ni ahuruka thayo
riu hatigaritwo kumumagaria agagikome hari gugikoma mindi na mindi koguo kwa wendo muingi nie ngumwira thengiu inyuothe na njoke njuge tunyitanire karango njirira mukuga tugere ni muyi nie ndio hau tugithii na mbere kunyitanirira na kuhoyanira njoke inyuothe ndimwendithirie ati Ngai atume muikaikare muoyo Ngai atume mukene na tondu twikiambiriria kia mwaka na uria ndiraugire ni ati mwaka witu ti muru 2024 is good 2024 is blessed mathina maria twinamo no maria turari na mutondi 23 marainheritwo tu na ndirakimurire hindi ya kesha utuko no kinyagirio ngihoro na muthenya no kinyagirio ngiumenyo tuthi na mbere kuria 2023 itiga gutureherera ndeto ciayo 2024 mucene wa 2023 merimo itu ya 2023 ciachi ya 2023 twitikiete within no time utuko ucio ndogukinyerio ugiwitu horo na muthenya ucio ohituku ndogukinyerio muthenya ugiwitu horo maruo mau akorwo 2023 ni irakorore kauga uyu ndiramunyitite kiero 2024 menya we ukuhinya hato ni ndiramuhihinyite guoko ni ndiramuhihinyite iniuru 2023 koguo na 2024 menya ukuhihinya tondu mandiko ni maugite uguo tithero tuko ni ukinyagirio tuko ri ungiumenyo na muthenya uguo gikinyeria muthenya uri ungihoro koguo ni karango gwitikia uruo ure wothe urakumite thutha 2023 hamwe na ini itu na amemerekia aria meha ona investors aria meha ati uruo ucio tiguo na kuu thutha to enjoy our new year amen na kire giothe kirarugire rumututu rukongo rurarugire 2024 ati within shortest time possible Ngai ni agutukiriira na tuhote gukenera matunda ma mwaka mweru twirigireire ati kiria twiriirwo ni Ngai ona kiria twiriirwo ni thirikari ni tugugikenera twina thayo na tukionaga kuria turathie koguo ngohoya nginya atongoria thirikari iria iho ati mathina mbere gutunyitirira abunge aito MP aito magavana maito president wito kiwanja giki ni tuni mukiendete biu na mutwendete na ni toya agenda ona wendo waku we mwene ta president hari Aini na ati so we pray ati nukurugama na ithui na nimukurugama na ithui inyuothe nginya MP maito gutigirira ati ni toikara wega na ari tumena minyamaro teno ya mirimu nimekugia na kurorwo wega ona kuona uthondekwo kwega tondu tigithero ni mathaga ma bururi ni ndiri no rungi kiuga karango hata ngikorwo hena hihi kimenyithio kwenda gwika iguru rigi mathiko maria riu maria pange ku mama mwangaruya no kuhoya tungihoya no undu umwe tukwenda kuga muthenya wa Tuesday tugacemania haria ithuothe Bruce Springs moini wothe na mafansi maitu aria mutwendete tugacemania haria twire mwathani ni wega ni tondu wa muturire wa nyina wa Garuya Junior na kiugo kimwe tu bishop ojetekerie njuge muturire wa free leader na irungwe haha ndungukoro haha uyu ni sani yake